nĩ igongona rĩa ũheani wa ceki ya ciringi mirioni 3 na wabici ya NGCDF ya Ruiru, kĩgĩna kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria arutwo gwĩka kothi itiganĩte cia moko. Aikari makĩmenyithio atĩ nyũmba cia gũkomwo cia thukuru ikĩrĩe kũrĩka, igĩtanywo kũnina thĩna wa ũikaro wa arutwo mwena ũyũ. Na thirikari ĩkaheana mwaka ũyũ thutha wakwa, ici nĩ nyũmba cia gũkomwo nĩ arutwo iria igũkorwo igĩkua makĩria ya arutwo 500, na hena mũbango wa kuongerera nyũmba ici tondũ mũgũnda ũyũ nĩ mũnene. Mũgũnda ũyũ ĩna kĩndũ 24 acres na Technical Institute ĩgũkorwo ĩgĩtũmĩra eka 7, haha tũrĩ nĩ part ya icio eka 7. Koguo ora arutwo megũthiĩ makĩongererekaga, nyũmba ici nĩ cigũthiĩ na mbere na kuongerereka na kuongererwo. Mũmbunge wa Ruiru Simon Kĩng'ara akiuga kũrĩ na mũbango wa kuongerera nyũmba cia gũkomwo nĩ arutwo nĩguo kũgucĩrĩria arutwo aingĩ thukuru-inĩ ũyũ. Rĩu twĩna hostel, thabarĩ ĩrĩa marauga nĩ kũraihu nĩ kũnyiha na bara no ĩrakwo, koguo ona means of transport nĩ gũkorwo ciĩ njega. Aciari nĩ ngũmoria moke Ruiru, moke tũnyitanĩre hamwe mathome. Hostel ĩkuo by February ĩgakorwo ĩthirĩte na ndĩgakorwo ĩna goro, na nĩ tũga make sure kwĩna security na maũndũ marĩa mothe mabatarĩkainie gĩthirikari-inĩ. Na no tũgũthiĩ tũgĩkũragia college ĩno tondũ kũringana na strategic plan ya college ĩno nĩ tũrorete ũrĩa tũgũkorwo tũkinyĩtie ciana ta 1000 tũgĩthiĩ mĩaka 2 kana 3 ĩrĩa tũrorete. Koguo nĩ kũmũmenyithia atĩ andũ makĩbanga ũhoro wa ciana ciao ikiuma kuma grade ya kenda kinya grade ya form 4 nĩ kũrĩ na kũrĩa ciana icio ingĩthomera, maũndũ mangĩ mateithia kwĩyandĩka, maũndũ mangĩ mateithia gwaka bũrũri mandĩkĩtwo, o mawĩra marĩa mothe morĩa matũra maya maitũ marakũra, maũndũ ma mĩako, maũndũ ma biacara, maũndũ ma ũthaka, maũndũ ma irio, maũndũ mau mothe nĩ marathomithio thĩinĩ wa TVET ya Ruiru. Nĩgetha tuone atĩ nĩ twagĩa na arutwo aingĩ arĩa magĩa na ujuzi wa kũhota kũruta wĩra iganda-inĩ, tondũ gũkũ twĩna iganda nyingĩ. Iganda ici nĩ irenda andũ mena ujuzi na iganda ici nĩ irenda andũ mekũhota gũtũmĩra macini cia kĩrĩu. Koguo thukuru ĩno ĩna ũhoro ũcio wa gũthomithania kosi mwanya mwanya iria cigũkorwo nĩ ta tailor made. Tugathiĩ iganda-inĩ tukona nĩkĩ iganda nĩ wĩra ũrĩkũ ũrarutwo nĩ iganda, nĩ macini irĩkũ iratũmĩrwo nĩ iganda icio, tũgoka tũgathomithia andũ acio. Na nĩgetha ũhoro ũgĩe na ũrugarĩ, kamĩtĩ ya NGCDF rĩmwe rĩgĩcũthagia nĩkĩ mareka, nĩ maiguithanĩirie na nĩ mekũrĩhĩra makĩria ya ciana 250 kosi ciothe. Mũndũ akambĩrĩria na akarĩkia atekũrĩha ona ndururu, nĩgetha mahote gũkorwo mekĩererezo kĩarĩa me mũciĩ, maume barabara moke mathome, maingĩre mawĩra-inĩ meteithie. Ũrũgamĩrĩri wa thukuru na ataaramu makĩũria aciari gũthomithia ciana kothi cia moko nĩguo kũmathondekera mũthingi mwega wa mĩtũrĩre yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.